Marũrũ ma wagi wa mbeca ũrĩa ũgũmĩire bũrũri nĩ mathiĩte na mbere kũiguĩka. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC ĩkĩanĩrĩra kũrũgamio kwa nyongerera ciothe cia mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkarekereria rĩanĩrĩra rĩngĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya SRC na ĩgekĩrwo kĩrore nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Lynn Megich, ũndũ ũyũ umanĩte na gũtinio kwa bajeti ya mahũthĩro ma thirikari ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna kumana na gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Proceed to the bus, which is Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio kuona gũtirĩ na mbeca igathĩkĩtwo cia gũkinyanĩria nyongerera cia aruti wĩra a mũingĩ iria ciagĩrĩire gũkinyanĩrio kwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa mũgwanja. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuga nyongerera ici nĩ igakinyanĩrio rĩrĩa kĩgĩna gĩa kũigana gĩkoneka. Kumana na itua rĩrĩ rĩu honge cia thirikari itiganĩte iria ciĩkĩranĩire ngirimiti cia nyongerera cia mĩcara na aruti wĩra acio nĩ ciũrĩtio ciaranĩrie na arũgamĩrĩri a ciama cia aruti wĩra acio nĩguo gwetha ũiguano na gwĩthema mĩgomo. Ũndũ ũyũ ũkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha wa kamĩtĩ ĩno kũrũgamia nyongerera cia mĩcara ya maabitha a igũrũ thirikari-inĩ, arĩa nĩ hamwe na ambunge, ma-senators, ministers na magavana ũndũ ũmwe na aruti wĩra angĩ thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ wa bũrũri. Ngarama ya igũrũ ya kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arenda marĩrĩrio kĩgomano-inĩ kĩa mũingĩ. Kuona thirikari ĩhũthagĩra makĩria ma ciringi tiririoni ĩmwe o mwaka kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra harĩ ciringi tiririoni 2.4 iria thirikari ĩrarogotire mwaka mũhĩtũku.